wamo ni ugima wa mwiri na kukawira otiriri gwikinya thutha wa mwaka uyu ugiuka guthira andu kindu milioni 16 turuma ithano nio makoretwo magikorwo no rigitani uri ukoretwo ukiheanwo no gwatuika ati gwikinya mwisho wa mwaka uyu no korome andu milioni 25 turuma inya acio nio makorwo makiheo urigitani uria urikoragwo wiho na population ikiuga tukinya mweri mwaka wa 2022 tondu no igwikorwo nyingi nayo githiathiete iguru andu aigaige nao no makorwo makiheo urigitani uyu thiini wa urigitani uyu kana uhoro wa Big 4 urigitani no woereirwo iguru muno na gukorio tiriri ni hau hangianjirira tiga thiini wa thirikari cia matura ona thirikari nene ikigagirira ri thirikari cia matura nacio ri ciuko cigikate muthenya umuthi nituko tukeriria maundu macio na maige na tugakuria tiriri we mwenyewe no wajiriirie taru wina kadi yo itago ya NHIF ni kuretwo githie thiini wa matura macio kwanyu agikorwo wewe mutongoria ukiuragia andu kadi ciao cireha ni maundu tuko tukeriria umuthi thiini wa tabarira ya Kimuri Jabawira horada horo rucini na rimwe ni urenduta kurugama aigua ega muno akuhiginya njage kunyitana ate uroika karibu sana you are very smart thank you sir hayo ndo jadi wakavuni ne nturagia na kimuthenya wa ira kuma North Carolina aja no thiu geithie Jabewe ngiawira ndiramwira niko kugeithia muno twaragia muno horo igi bara yathie na mbere kuria Syria na turakihoya muno matharaita matigaikinyire itoi tondu na moyo ni itoi kuragiria na mbere riu ri giathe ne giukio muno na he mundu witaga Governor 001 no riu he na Governor 001 actually 001 Governor 1 to kuno ku president unite the only governor president eti horo munene ni horo munene bio na riu kiuria kiumuthi na gututeithiririe ne gukutwira atiriri maundu ma metagwo Big 4 is it just an idea ka maundu ma meho ndo waikoro no kire kuria mwaki ukiriri ndakiwe maundu ria makana na reke twambe tunyite ugeni Governor Ferdinand Waitito governor karibu sana thiini wa Kimuri uguo niguo twita tugwethete muno na wagitura no gugiuka geithia eroreri a Kimuri aria maguthikiriria na aria maguthurire kuria mwena wa Nairobi agakavete ninge magiguthura Kiambu karibu sana wa mbere ni gatho muno waihura na Mr. Jenga karibu sana ndo akujita guku Kimuri nigetha twariria andu na wa mbere kwambirira na gucokeria andu a Kiambu yothe gatho muno ni ndu aria mathurire na hinya mwingi muno na magicoka mathiete na mbere kunyita baru muno agena maranyita baru kinya na mahoya nigetha tuhote kuruta wira na nigwenda kumera mwihoko uria mari naguo ati no tumarutire wira niguo tugwikana tureyo garuruku mwingi muno thiini wa Kiambu na mawira maingi twambiriirie mwena wa mabarabara aingi muno ni moita riu githunguri ni tauni ni twikirite rami na guko thogoto hwe kundu turekira rami witeithie ni turekirira rami rita ria mbere gutire goko na rami turekira kundu gitagwo Kimucu na kuria Kiganjo thi karami hala blue post yo na hala kirami umuthi tauni yenyewe ya Thika yari na marimo muno na hera mitwekirite bara ciku andu ni marona wiro ria turaruta na twambiririe wa maramu barabara nyingi ni twanjiririe gwikira na twina mubango munene muno tondu kariu mweri rathirire ni turagurire ngirenda igiri na iria cia komete ngirenda ta 5 ni tukiritie ritu na ngirenda 8 iria raruta wira thiini wa Kiambu county ikuguo mwena wa mabarabara twina mubango munene na twina support nene muno kuma gwi thirikari ya president tondu he barabara nyingi muno irathondekwo Kiambu ndone Kenyatta road urathio hingite mayu exactly na ningire uri ugirari yo ne Kenyatta road kuma ruyo guthiguo kinya Githunguri guthie Kimende iyo nayo ni yambiriirie ni barabara 42 kilometers ni yarami kana ya mara yarami hali ingi yarami irathondekwo mwena wa Komutha ikure gwetagwo Gathiru-ini aya ni turatindika muno ningi nigetha ithondekwo ingi ya kugera Kibicoi kinya Kigumo na turenda barabara ithie kinya kundu gwetagwo Ngenya Nyandu mayumirire mwena wa Rari haria kuma kuria gwetagwo Kimende Kagui guka Githunguri
mwena wa Kabete ya guthie wa Ngigi na Nyathuna na Gesha Gikuni guku ga mwena wa Kiamba guthie Kiamba shopping center guthie Kinya Kanunga ya mwena wa Kiria Juja farm hari farafara turako yetereirwo thitana kora Juja farm ni turaugiye kwaja iyo turamithondeka ta county na ithuĩ ta county ni turaheanire kilomita 2 hari ward ija tugwikira rami ugu twina program nene muno mwena wa infrastructure na ningĩ twoka mwena wa thibitari iria ari kindu kimwe kiria president nake ekiriire hinya muingi muno ithuĩ mwena wa thibitari ni project iria twakorire irugamite mwena wa Thogoto wa Ngigi Rari na Gitigoni thibitari twakorire cia ngorofa inya irugamite ni twarigire andu acio ma contractor na majiririe ningĩ rĩu ni tura ithuĩ enyewe project yakwa iria nderire andu agithunguria thibitari twina project ona ni turari iyo ni twathiĩte gutwara contractor kumunengera site na twetereire first lady atore muthenya uria aroka ku launch project iyo thibitari ya githunguria milioni 800 project nene muno kuria bilioni na kutwina project ya thibitari tondu gwithira munene muno wa thibitari wa urigiti turenda project ni turatwarite contractor iyo ni thibitari turaka ya milioni 300 ni turenda kure gwaka MTC thini wa githunguri bilioni igegania na Kiambu town mutugwaka MTC na nituhitukirio ni munene wa MTC na riu kuguo twina project ina muno cia thibitari already tariu kadi ya NHIF ni turagurire thimu iria very modern tunyitanire na Amref twagurire thimu 224 iria no kujuria o haria mundu ari digital nuko andu mara no kwendro marendro nitusete aside twina milioni 24 tondu turenda kurihira andu 400 o wodi aria matangihota kwirira rugamira wira munene twina wira muingi muno tubagite na dukira tugekana no watuhe thiri tugoka tumare na thutha tukuwe tuthie tukiona maundu macio mo tukiigwe wega lakini karibu sana governor Ferdinand Waititu no governor wa kura Kiambu ndio tuena Dr. Inyathio Kive karibu sana wega muno uri oho jamba ya wira ndio ndeyumiririe ndaire gukuna ndiha riu ni ndigagwo na nenyenda gukwira maita maingi ta ndagitari hari kindu gikoragwo guku mutwe gitagwo pineal gland niyo ibirikagia maundu na no etumaga jamba ya nguku yukire exactly that o muthenya ona kumona riria Jesu atokite ona no yathitangire vita riu yo ni akojanire tari ndi atangikoma tari handu atangikoma no wira ushine na naita na hwaine no wira no ni wega aiko attribute ni positivity ri shobe ona energy already your excellency nagithe ukurundukiriaga withi exactly yakuruta wira riu ri gwiciria no akorwo ena kaundu gatari kega na hari ukuru-ini wake twagira na governor ari kiatini ni gaki tongoria Kiambu ayo na kuri arware nitoda gucenjanagia mucenjanagie Kiambu agathie Nyeri uguo tweherie ukabira ni genete muno kuri andu amwe anyu tariu your excellency nawe Nderitu ona muthuri torio gwitwo Njenga national matari handu matangirutira wira in fact international he mundu rathakaga hwae na Nderitu wa ihura America akamwira atiri nduyo no giuka guku nduwe no tukwahe wira munene muno wa international politics hasa politics ya irio na politics ya hinya wa mwiri kana ugima wa mwiri na niguo gikigi kimwe kiria his excellency the president thini wa ikingi cia Kenya ri kiria ekirire hinya muno na kiria notizete ena miaki muno na no kio kiria kirone magavana
ni jikaraga Thika na de ona gavana ko na wiro rutitwo Thika level 5 hospital. In fact, the way she agreed Vitali, I started to be corrected by the Cabinet Secretary for Health. Igeda Kurugo, the Cabinet Secretary for Health, at the Thika level 5 hospital, Neo Enarwa Wejimo Novino wa Kenya. The number of patients, in and out patients, level issue, Todo Harege Mashako, Harege V, Harege Bu, na Thika neo busiest na nini ndidabo na no Thika kane nginya county ile eketogwo Thika enyitete Ikamba ekanyita Murang'a ekanyita Kiambu yo yenyewe ekanyita nginya riu na guku kuri andu aingi muno mekuma nginya na guku mbere ya Nairobi Narok tondu Thika yacokire ikigia na munyaka makigia na university hau manyitanite iracokera gikurio na MTC twena yoro na MTC okuthika na MTC o hau na actually tari utigane andu aria makoro matekumenya wega ri about nuthu ya andu aria mathondekagwo Thika tia Kiambu exactly na dawa iria no igwa tuguraga little budget ine ya Kiambu na riu ri nikio raigwa ithuĩ tukienda muno horo wa NHIF na turahitukia ta watho mundu wothe uroka guthondekwo thibitari itu agukana kandi ya NHIF nigetha na twathondeka mundu wa Machagu twathondeka mundu waku agakorwo bado thibitari negakire mu mbeca iriku icio riu no bata munene muno wa kandi thini wa Kiambu county arabu woka Kiambu hospital ona yo tondu riu na no level 5 makiria manuthu kwaja about 60% maumaga Nairobi. Riu kona dawa citu twagura ari icoka ati citu thondekaga andu a Kiambu muthuri yetagwo Michael Njau ndukamake ndui twina ateti thĩinĩ wa in the house na niwe manager kuria Thika NHIF. Karibu sana thĩinĩ wa Kimuri kuria marakwirorera na marikiriria. Thank you muno bwana Ihura na bwana Jenga, karibu sana. Nigo gitari gijuke haha twari na inyu haha na tukariria maundu ma urigitani na ni kwamba njokerie His Excellency na ni gavana wako ruti ya gwitu ni githunguri andu etagwo Mitahatho ni gavana wako Mitahatho kwe mariko maithano ni gavana wako na njoke ngwete u ni ngutumitwo bwana Ihura na Jenga ni mundu gwitwo Mr. Jeffrey Mwangi our CEO. Yes, CEO. Yaragiru ni guka. No he mucemanio ekwagio ni kwatent. Na njira atiriri. No aroka. Muikarethi mwariririe maundu maya. Tubwetereire muno. Ndungengwenda kugwetari bwana governor nitukoretwo na micemani nake. Na datugana nake hadakena. Tukoretwo na micemani nake ona nginya kure head office na bwana CEO. Tukifanga uria tukuhota kuregister andũ othe a Kiambu matonye NHIF tũtũiga atiriri njĩra ya gũ promote kana ya gũtũma ũrigitani Kenya ũgacĩre ndikumenya andũ aitũ nĩ marathiĩ thibitarĩ magakora dawa na makarigitwo wega na tũrĩa kũrĩ maũndũ ma health ni one of the pillar cia the president na drivers arĩa megũtwarithia gĩtugĩ gĩkĩ na mbere athirite NHIF koguo nituraigua twina gitio kinene muno nigutuika nithu tugutwara agenda yake na mbere na nitwaruta wira uyu twina hinya mwingi muno na tukageria gwetha njira ciothe cia gugika atia andu megutonya mubango-ini uyu na undu ungi gucoka ngwete to ni ngoretwo Thika uguo gavana igani uhoro ama na uguo ndagitari igani uhoro ama kirib ni nyingi muno kuria turariha kuria Thika na warona nginya ona spread ya andu acio ya andu membite other areas na turenda atiriri andu othe tunyitane twibũrũri gukorwo na mathibitarĩ meguteithia andu aitu umite mwena wa Kianda umite mwena wa Rũgongo umite mwena ũrĩkũ nĩ gũthiĩ thibitarĩ na ũheo ũrigitani no ũndũ ũngĩ tũgĩtwarithia na mũbango ũyũ wa kũregister andũ na NHIF nĩ tũratara thirikari ya kaunti ndĩgetĩkĩre kũheanaga wĩiba thibitarĩ mũndũ atarĩ na kandi to marĩhi ma kandi nĩ marĩhi mahũthũ na mbeca icio wona wariha kaunti ona nĩ gũcokerio kĩgĩna
tondu no mathonde kugukuri twari hakiri mure basi tiacoka kinya county tondu gucoka tumuiguira muno angituka dawa nguna ri cia Kiambu ri cigotegia ndo Machako ciike ati arege gutigwo na kindu undu ungi ngugweta kindu ta thirikari ya Kiambu percentage nene twina percentage nene muno andu mara access mubango twitaga Linda Mama Linda Mama ona kuria Thika cream ndio twakona cia kuria cia Linda Mama ni cream nyingi muno tondu andu ni manyitete mubango uyu na twiga atiriri mubango uyu tugwikira kio miena yothe tunyitane tuyine HIF tunyitane na thirikari ya county tunyitane na thirikari nene na policies holders ithera to make sure atiriri agenda ndo ya health ni hatuka a success Michael giathe nima giathe ni yuke muthenya umuthi tukairie na no twajie na his excellency governor thĩinĩ wa ũndũ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ mundu andu megwitwo governors ni nyumunyitĩrĩire muno tondu riu no atwikire devolved koguo no nginyanagia ukuranie ngine ha ukinyetie thĩinĩ wa Kiambu no atugwetera mathibitari maiganona maragĩũka na nyingĩ no tũrakĩigua atĩ ona Kiambu kũrarigitwo ona andũ matarĩ akuo ukinyetie managia na ambulance cia Machako agatina Kiambu ciothe igĩũka Kiambu ugwĩciria atĩrĩrĩ ungetara na mbere ya andũ arĩa moka Thika thibitari level 5 na Kiambu na Gatundu no umenye ati urigitani thĩinĩ wa Kiambu ni mwega muno tondu ni kĩandũ acio maragĩũka na magatiga thibitari gũkũ Nairobi magatiga thibitari mwena wao ona Machako magoka angĩ makaumo kinya Murang'a magoka Kiambu urigitani thĩinĩ wa Kiambu wĩ igũrũ muno dawa tukoretwo tukigũra na hinya muno wiki mũrathire turagũrire dawa cia 67 million kuma kwa KEMSA mbere yo nitwagũrĩte ingĩ cia 41 mbere yo kuma njũkĩte nitũgũrĩte ingĩ cia 43 million thĩinĩ wa Kiambu kĩndũ kĩrĩa twĩkĩrĩire hinya mũno thaa ici nĩ atĩ thibitari ciothe citũ ikoragwo na dawa on time madagĩtarĩ maitũ makoragwo meho throughout ambulance ona kuma ndoka nitwagũrĩte ambulance 5 na ndĩrenda gũkwĩra thaa ici thĩinĩ wa Kiambu mwena wa ũrigiti nitwĩkĩrĩire hinya mũingĩ mũno uria turageria kwira andu nigetha manyite tariu mubango wa NHIF na nĩngwĩciria muthuria nĩ gucokera andu aria makinyitie miaka kuma 70 ni mara register free ni magiria gukona kandi ya thirikari ya NHIF kuma miaka 70 kuma miaka 70 iyo no Kiambu kana Kenya ni Kenya okay niĩ njiguĩte munene we akiuga na kanua gake the president mwenyewe ati andu othe akuma miaka 70 ni mahetwo kandi free na disabled andu arĩa othe disabled mena mawathe magĩrĩire othe nao maheo kandi free makorwo magĩthiĩ thibitarĩ hatarĩ na thĩna na nĩngwenda rĩu andũ manyite atĩ kandi ĩno rĩu tire yarĩ ya tene NHIF ya tene ĩno nĩ kandi kinya wĩna cancer kana diabetes mundu arathondekwo mũrimũ wothe kinya wa twĩka ũrathiĩ India ũgũthiĩ ũthekwo na kandi ya NHIF smart card ĩno nĩ smart card nĩ ũhoro very modern na nĩ ũhoro wa igũrũ mũno tondũ mũndũ ũmwe thĩinĩ wa family akorwo na kandi ĩyo arũgamĩrĩra family yothe mũndũ ũmwe tu akorwo nĩ mũthuri arũgamĩrĩra mũtumia na ciana ciake rĩu koguo ũhoro ũyũ nĩ ũhoro wagĩrĩire gũkorwo wĩkĩrĩirwo manani mũno na ningĩ tarĩ ithuĩ tũronire atĩrĩrĩ mundu angĩrĩhaga ciringi 22 in fact nĩ ciringi 17 o muthenya ciringi 17 agaikia tu na M-Pesa akaikia karimo-inĩ agaikia karimo-inĩ ona agaikia he program ithondeketwo ya kũrĩha kahora mundu angĩrikagia tu na M-Pesa ciringi 17 family yothe yatura itugamirire mwena wa mũrimũ tondu nĩguo na nĩkĩo president ekĩrĩire manani mũno tondu tutirenda rĩngĩ gũkonaga andu makĩenderio mũgũnda ni undu wa mũrimũ kana mũrimũ waingĩra mũciĩ gwatuka family yone ya hara turendaga rĩu andu mamenyage warwara we no gũthiĩ thibitarĩ ate no mabathi we no mabathi ũgathiĩ kũu ũgathondekwo ahono ũgacoka ĩno no ti gũtuĩkaga atĩ warwara itũra rĩothe nĩrĩa arwara na rĩrĩa andũ othe no mbeca apana turenda ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mũbange tondũ rĩu kũrwara rĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩrwara koguo ndwagĩrĩire gũkaga tarĩ emergency wagĩrĩire mũndũ arwara akamenyaga atĩ n'ũcio nĩ ũndũ ũrĩa nĩ mĩbango ĩrĩa andũ thĩinĩ wa mũciĩ magĩrĩire gũkorwo meharĩirie na koguo niĩ nĩ ndĩrera andũ mũno Kiambu na nĩkĩo tũrahĩtũkirie assembly itũ tũraũtuire nĩ lazima mũndũ wa Kiambu county akoragwo na kandi ya NHIF koguo kana Kiambu hospital
kanithe kale thibitari othe ona riu light now ni turarite ni tu na mubango na Mr. Mwangi CEO wa NHIF na nirite andu ake kuria ithuĩ turenda facilities itu ciothe tondu Kiambu tukorwo na facilities cia thibitari dispensaries na health centers na level 3 na level 4 na level 5 ciothe tukorwo na wanutu citu ciothe turenda ciothe ikorwo ci accredited ciothe ikorwo ci accredited na NHIF nigetha mundu no athiĩ haria hothe hena thibitari ya to nginya ukethika kana na to nginya ukethika kana Kiambu kana Gatundu no turenda kwira andu facilities itu wathiĩ na kadi ya NHIF munyaka munene ni ati wathondekwo na waheo kinya ndawa free tondu thibitari level 3 na level 2 ni free utikĩndũ mũndũ arĩhaga no rĩu we wathondekwo na kadi ya NHIF rĩ thibitari ĩyo nĩ gũcoka ĩkĩrĩmwo mbeca na ĩcokerio nĩ NHIF ndawa ciku tondu maitũ ndawa twĩna cio ati thĩna ũyũ wa mũbango ũyũ nĩ ati ndawa no bara mari citagwo ndagĩtarĩ ndagwo ka ithaa rĩmwe thibitari agacoka agathi maũndũ-inĩ no nĩ haha ndĩrenda ati ugakora gutire riu tawe riu gatonya tu level diago level 5 ndagĩtarĩ mwe thibitari mwe PGH we sajo no kaikira ithaa rĩmwe acoko kauma no digũciria utanoka we ni uranyabara maũndũ macio lakini ngwire let me tell you rita rĩrĩ tutirathaka na rĩu reke ngwire president ararĩ Cuba na uririkani ararĩ Cuba na nĩ araheirwo ndagĩtarĩ 100 igokari na nĩ igoka nĩ thiĩ njĩra igĩũka na rĩu ningĩ nacokire athondeka mũbango ndagĩtarĩ cia gũkũ iria kwenda gũthondekwo rĩ gũbundithio rĩ nĩ araheirwo scholarships cia gũtwara mandagĩtarĩ na kũu tondũ gũtirĩ ũndũ ũmwe ũrendekana kwagĩrĩra torigiti tondu riu no urore atiriri andu marauma guku makahũthĩra mbeca nyingĩ magathio India na murimu ucio no uthondekerwo kinya guku no kona atiri matirathi uguo nĩũndũ wa kĩndũ kĩngĩ nĩũndũ wa arĩa magĩrĩire kũruta wĩra ũcio rĩ angĩ matigũ concentrate mũno na ndĩrenda niĩ gũkwĩra tondũ rĩu niĩ ndĩna information nyingĩ mũno ya mwena ũcio wa ũrigiti mandagĩtarĩ marĩa me thĩinĩ wa Kenya qualification ĩrĩa ĩgũkũ ũngĩũrĩa wĩgũkũ igũrũ mũno no ugakorwo atiriri ni undu ringi wa mibatarire ya magetirwo wira haha na tubenja harĩ na kine no tari ndira kwira kwa mandagĩtarĩ me guku makirathi kia iguru muno guku tondu no na kinya tari kidney transplant iragikirwo guku nduri no turoria president agithii Cuba kugira aki aikorwo kiumeko no na gwiciria atiriri acio no andu amwe kumathitura okay kuma jam start no tweho ndagĩtarĩ rĩ tukauga atiriri ugima wa mwĩrĩ no igua rĩa governor auga atĩ gũtirĩ andũ me gĩthomo kĩa igũrũ ta marĩgĩtarĩ ma gũkũ Kenya gũkĩhanaga atĩ o inyuĩ no inyuĩ mũratũriba tũthiĩ India nikio ndamba protest hanini rĩrĩa njamba ya wĩra uga mĩkore ĩngĩtagwo marĩgĩtarĩ no to an extent he handũ heho na nĩ harerwo nĩ his excellency governor na hakerwo nĩ njamba ya wĩra ũrĩa twĩnaguo Kenya na ũtongoria ũrĩa rĩu wĩ Kenya ĩrĩa ĩtagwo political will goodwill political will ndĩrĩ yakinya level ĩrĩa ĩrĩ rĩu na nĩkĩo kuuga president nĩ athiĩ China nĩ oka na idea cia ũrigitari nĩ athiĩ India nĩ oka na idea cia ũrigitari nĩ athiĩ Cuba nĩ oka na idea cia ũrigitari na oka na staff ugacoka ukaigua by the way by good godly coincidence akagĩa na mũtimia nake tũngĩenda bioindi zero yake na mĩhang'o ĩtindagwo nĩ mũtimia ũcio high excellency naguo gwatuĩka nĩ kĩũndũ kĩnene mũno gĩtarĩ kuo anywhere in the world gũtirĩ first lady ũrutaga wĩra wa gĩtugĩ gĩkĩ kĩa ũrigitani ta our first lady in the world actually in the world koguo rĩ tuge atĩa hari kindu kimwe tu na nikiragwetwo kuma mwena ũyũ na mwena ũyũ nikio manjikirire gatagati na nikio wanjuria kaundu getagwo keenness na githungu kimombo kiugaga mundu keen ona gikuyu no gukinyi mundu wina kinyi no ri areka nie ni jikarite India iwe thiagwo na riu ndaiguire mukiuga ati ona kwina andu 70 anga igana India andu anga 900 marakoma na andu 900 twina muheshimiwa rithomeire kuo niĩ ngĩka
a lot of medicine in India kende mwire kiria tukiragirwo haria tukiragirwo riri keenness gutwika keen kurorana kinyi gutindirira kwaga gwika mistake tere raturire tugiete haha Kenyatta National Hospital muhinde ndangika mistake muhinde ndaigaga stethoscope yake thi ndaigaga magathi make thi akorwo ni surgeon no ithuiri na hari udire challenge koguo ni tukugite kwimikora ngehinguraga githuri no ti nderi to nguthe auge marigitari ni mikorasha ni amwe ndire ni athondeka riu tuuga atiriri Kenya niyo future, probably very near future na miaka ingi 3 no ukorwo medical tourist center Africa guko niko kuri ukagwo na ni mwerwo ni muheshimiwa governor amwira ugiuria wi bururi uyu wa urigitari gutire bururi ungi wa Africa including South Africa matiri na ugitora twinaguo no hena kaundu keho gatithio ni kari kugaga gatithio kauri tago digana no ni riri muthungu agithiiri agitutigira wendo wa besha muno nukona mundu ukwenda hihi gutwara mutumia utekwagirire no gutwarwo thieta akamutwara thieta nigetha agure cuma cia guthi gukoroga slab ena floor atigeti ena ka floor atigeti ona nyondo cia tumia onaga o marori mathimiti we karatini tiga gutuingirira ndageria kugatiriri Njenga hena ka problem keho ka ukoroku wa professionals in Kenya ona to marigitari ona maokiri makirioho ona mainjinia makirioho tani uregerio neane nyumba yaku igashorwo ni mundu witagwo architect wone ikuma cost hakuhe ya nyumba yo yenyewe double koguo ri kaundu kauri patriotism kauri ndio ria turigeka tuthaithe marigitari na tucoke twike enforcement na niko kuria your excellency kugie na watho wa kugiririria marigitari gucharge adlib uria ekwenda kugie na watho ukerwa atiriri agikorwo ni kuruta mundu cancer ya muthemba munari ikanakirie be ciganona aikorwo ni gutwara mutumia thieta ni undu wa cesarean ni ikanakirie handu be ciganona aikorwo ni dawa eno etagwo x-ray dikanakirie be ciganona kugie na price control galana nyige twasoka nyige kadine yanyu governor na marigitari makarutawira munene muno wa gwitando twasoka tugoka kuri inywe na inywe kadi ando marauga ndikiri nayo oi no ndathi yathi gukirithio wirani ngerwo ndegiritira wira niregi muno ati investigations iria mureka ni nyingi gukira andu aria murateithia na kadi ino niregi muno ni undu wa kiuria kiu he mundu kwenda kwamba kugweta kadi ri tukigweta kadi ya NHIF ri he makinya maria yagirwo gukorwo inamo wae kadi yaku wikira mutumia na wikira ciana tigetha mangirwara ri nimekuoneka na system-ini na mathondeko no agata kadi ri na ndona mekira ri wali thibitari ri meru matingiheo urigitani ukuga NHIF ni njuru ndono watekete atia utekete andu okay waku koguo he makinya maria magiriwo no ukoma kadi yo na ngi magweta ri na bemwe tuga kadi yo rugamagirira we na mutumia ciana na ona mundu ina tumia riri ciana cia mutumia no ngeno cikiro kadi iriku ino no kadi rugamagirira mutumia ucio omwe ucio ngeno mbogatire kadi na goko kadi ni yake undu rioge wa keri twiga atiriri kadi ino ikurugamirira mwana nginya kiwango kiriku na tukuingiria mwana ogu tondu kire mwana ria tugiri kadi ni ri he matari mara tukwenda uturehere itokwa kire birth certificate ira tumenye mwana ucio ri wa waihura tuwa Johana no mutumia kurehe kibadi wale hicio ri mwana ekiru tukacoka tukiga atiriri mwana hata ukone akiriti miaka 18 na university kana college no arugamirwo ni kadi ya muciari agikorwo
nukuhota guturehera marwa makuonania mundu ucio ya university matikiaga nginya na kadi cia university kana cia college ucio ni ekurugamirwo nukinyita makinya mau ri kadi nikuhota kurugamirira ki andu acio undu uria ungi ni kadi no muhaka urihire to kugata kadi tu no muhaka urihire na marehi ma mundu urerihira kadi yo ri aya tu mushara-ini ri turenga gukuma mushara-ini na niko guthakia ngwira atiriri nituguthii wakora nginya mwarimu kana muthigari ni arengagwo mbeca na ni cuka bitu ingĩingĩra system ni ri ndahũthĩra kĩbandĩ ri nĩngũkora marĩhi make mothe nĩmekĩte atĩa nĩ marĩhi no we ndarĩ oya ikinya rĩa kuoya fomu kũihũria na gwĩkĩra andũ wona mũndũ ũcio nake agĩthiĩ thibitarĩ egũcoka igeni NHIF nĩ njũru na no ũtekĩte atĩa no ndandĩkĩrĩte kĩ na ndaingĩrĩtie tondũ mũndũ wandĩkĩtwo ri kwĩ mũbango ũrĩa kambuni cirĩaga naguo cikahũthĩra ID na namba iria mũndũ arengetwo cigatũmwo tugoka tugekĩra o account ya mũndũ okorwo nĩ cikia twari ho nĩ office of the president ya borithi mabilioni mamothe ri makarenganio mũndũ wa ngiri na magana mũgwanja cigeka atĩa koguo makinya mau nĩ mekwenda atĩa na kĩo regatĩra kandi ri yayo ya magana matano ri nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa kũrĩha kandi ĩyo na ũrĩhage kandi ĩyo kũringana na ũrĩa kwagĩrĩ ndũkarũgie mĩthenya ya gwĩka atĩa tondu warugia nayo ri gwika atia ni kuhurwo penalty undu uria ungi wona wariki uguo ri na nitugitana ni kwenda program ile tukurana na bwana governor ni tukwira andu turiga ona to mundu wa miaka 18 ona mundu wina wonje wathe ila wa hakiri kana wa ciiga no arugano ni kadi ya muciari angirehe kanya mukomka kuma kwa disability kwana ni registered mundu na disability disabled wari ke mundu maguthi na wari hira kadi ri wari thibitarĩ ri no agĩrĩirwo kuheo ki urigitani kugura ndakuga kadi ya NHIF nĩ njega arabu ri bona ihura tucokete tugakinya makinya mangi thibitarĩ ciothe tugaci connect na system itu taudi ari kũrĩa thika level 5 na ndamĩtua nginya karani ara mararuta wĩra kũu marekĩrwo connection hiyo nginya thimũ-inĩ icio ũraria ũhoro wa thibitarĩ tu mission cia thirikari kana nginya private cia thirikari cia private mũndũ wothe accredited na ithuĩ nĩ tũmũhete system atĩ memba witũ atonya thibitarĩ ĩyo nĩ kũingĩra system-inĩ itũ ũrore maũndũ ma mũndũ ũcio nĩ makinyanĩru mũhebo ũrigitani arabu on the same system ũgatũ notify tarĩu gĩcoka vision na ngĩhingũra system yakwa rĩ nĩngũhota kũmenya nĩ andũ aigana kuma rũcinĩ nginya thaa ici monetwo okorwo nĩ thika level 5 angĩkorwo andũ acio nĩ matonyire na mũndũ ũrĩa wĩ harĩa desk-inĩ gatũ notify-ire ndĩgũciona angĩkorwo nĩ mũndũ wĩ thibitarĩ handũ thaa ici na nĩ athire erwo nĩ kwenda surgery na ndagĩtarĩ nĩ wagweta wega mũno hau nĩ tũkwenda nĩguo NHIF ĩkĩte nyamũ tũracita packages thank you tukaiga atiriri okorwo nĩ maina surgery ri iheo ngiri 30 mũndũ ũcio ndakareihio mbeca kĩ makĩria maicio okorwo nĩ major surgery 130 angĩkorwo nĩ procedure icio nginya cia kĩrĩa cia kũrenga kĩga mwĩrĩ handũ kana kĩ cina mathogora macio na nĩ tũhete mathibitarĩ mathogora tukamwona surgery ĩno ri onokorwo nĩ major ri nĩ ya ngiri 70 utanathiĩ mũno ta twĩre atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũgũcoka tũke kũrĩ ndagĩtarĩ no atarĩria wega mũno kwa mũndũ ũtarĩ na kandi ya NHIF nĩ wega athiĩ ethe woiga mathibitarĩ mothe nginya thibitarĩ ya private rĩ maũndũ macio governor augire rĩ nĩ ngũthondekwo tondũ ũrakorwo ũkerwo atĩrĩrĩ aca NHIF nĩ gĩtanda rehe insurance iwe ngĩtwĩna maiko tũge tũrara kũrĩa tũkoragwo na insurance ĩkawoka wacokerwo aca nĩ ũgwĩka top up thengi mũno kũreka atirĩrĩ na tugaga atirĩrĩ ona Bible yugaga atirĩrĩ you are the brothers and sister keeper tuna mĩcemanio tũreka mĩingĩ mũno na nĩ tũrenda riboti ici rĩ tondũ mũndũ ũyũ rĩ tuna contract nake na nĩ tũramũrĩha kana nĩ tũmũrĩhĩte gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũma ere bwana Njenga akagũre ndawa rĩ nĩ ana contract na ithuĩ rĩ na nĩ tũmũrĩhĩte rĩ nĩ kĩrĩkũ no rĩu rĩ tarĩu thaa ici ndingĩmenya neta kwathi na mbere okorwo nĩ Kiambu level 4 ndiamenya nĩ kĩkwathi igegania thaa ici no ũngĩthiĩ ũgĩe na mathĩna mau rĩ ũnotify wabici citũ rĩ tuna complain ingĩ tũhetwo kuna complain tuna complain tukahe mũndũ akandĩka nginya no tuna email ya fraud atĩ nĩ kũingĩra nginya toll free number ya NHIF no thibitarĩ no wakwama na wĩ member
uhure thimo toll free kana thie krea Facebook ilito wekire campaign yo na ni ko record temenya kana imeta wa vigire ko ni anjiri bwana na anjiri agatumirwo ugathi ugeta membosi ugathi ukamenya niha thina uri tondu tikwenda atiriri nonjuke atiriri madivitari mothe ni moru kana NHIF ni ukwenda cira wa mwako tuthaki tumenye we ugira ndona thondeku niki tukore ndivitari na mahitio kana we ni we na mahitio ndo arihire kana ndo akirire mutumia nuriga tho gitaririo na ruto gera maundu maguri ona service provider madivitari maitu nitukuhota gutindikana naona mubango uyu wiki atia ugacire tendo twikerie narua tugicoka governor ntuko tukiuria riri he tadu ha mundu uraria uhoro wa Kiambu thibitari koga thika level 5 jara muno ati uguthie na urigitwo uria kwagiriire no Kiambu thibitari iko hali mbaya zaidi kadi maroga marari ha ciringi 50 rume ciringi 100 motungata ni very poor cartels corruption dagitari hakuna na kauga students wanatibu watu agacoka akagweta kundu kuretwo Nyayo ward akauga andu gukua ni negligence ya dagitari na laboratory na machine dika tulicoka ni ukoroge tutwara through ugire ritarere hatire uthaka na no nyende kuga atiriri Kiambu tukoro na problem imwe hau Kiambu gikihingo iniri he na kliniki na thibitari makiria maikumi hau njamba murango-ini hau uguo na ucio niguo murimu muria munene wa thibitari ya Kiambu tondu acio no mwaka maikare magicambagia thibitari iyo nigetha mone wateja tondu kinyari amu marathondeka na ku Kiambu thibitari mena interest na iria cija tukirini turia tujari na thibitari ne to thibitari na laboratory twagithemba giothe riu koguo thia kuria na machini ye njega ukerwo ihi ukarifayo haria nja tondu uyu we urakurifa ni umwe wa kigina kiria ki haria nja kana niwe mwene na wikete atia governor no menyete uguo reke nie ngwire turahitukirie watho thaici ati turenda thibitari icio ciothe cikorwo ciekuma mita 500 kuma thibitari tutirenda ga thibitari gakoragwo hau nja kana laboratory nigetha makoragwo ati tondu ukoro ria wothe ukoragwo uraigua we thibitari ya Kiambu ndirenda gukwira machine ikoragwo njega umuthi rucio gathukio gacomoro gacuma rega to gucomoro ona gacoketi uguo ikakorwo ndiraruta wira dawa ukeragwo itire kuo maro uguo makona we wina mbeca cia kugura ri mukero gutire dawa thiukagwo haria nja no kerero hari guthi kugura nwikite audit ya koreo no ndirenda ukwira atiriri uyu ni is a hot potato ni wa Kiambu uhoro kona inyira thibitari tuahuja na ndirenda ukwira atiriri ni bara ona othaiji ni moi turenda guthamia kinya kihingo ya thibitari tukeheria kungethanira na iria nigetha gikare haraihu nigetha mundu agioka Kiambu hospital agoka Kiambu hospital ate gwiciria uhoro wa haria nja tondu riu hau agogagwo ni uburuka mutheri mundu agioka thibitari wa mbere aria arakona thibitari umbeje ni aria meigite haria nja ndirenda ukwira ni uhoro ututhumburite muno na ninge no ndatokugwika wona thibitari ta gatundu ona haria utungi twi hau nja wa thibitari uthie thibitari ta Githurai itagora ngata thibitari njega muno ne thibitari ya no riu ukora laboratory hau nja ni ta 10 no riu aya mena laboratory tutu ne mena connection kuria thiini uraga kumafuta neki riu no the problem ile koragwo iberere iri arari na thina ni atiriri aya meguku njari no ni mundu igite biashara yake private dikanuranyita no riu nituraugire no mwaka tumwere ikinya tumeherie magaikara mita 500 na kuuguo nigetha interest yawe gwaguo utanga bagukiria katoikeria nitukuga ora heri license cia George ambia matunye ona waje ni angibare nigutunya waje mare ndogwerio nitudira no kora we hau nitamarira yake muri muthenya umwe tukeria ituge inyana gituge kimwe kiria mugathe president akoretwo akiariria muno ni gituge giki kia ugima wa mwiri tuikerie tucoka kaida atari kunene